Njuge hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamaga gĩtĩ kĩa gavana, nĩndaiguĩte mwena ũyũ wanyu mwĩna tũthĩna, na ngĩra Karo atuĩke running mate wakwa, na Karo akiuga ndakinyĩte hĩndĩ ĩyo akĩrega. Na nginya ngĩhũrĩra baba wao ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũnene ũrateng'eria Karo, Karo akora, na nĩ ũnene ũramũtongoria ũramũteng'eria. Koguo njuge bamĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie na arĩa tũrũmagĩrĩra mũbira, mũbira ũthakagwo ndagĩka 90, biringi ĩkahuhwo mũbira ũgathira. Cũcũ witũ nake araikarire mĩaka 90 karumbeta karahuhwo no ũyũ ndũthiraga nĩ kĩharo gĩcenjagio tondũ mũbira wathira nĩ wathira no rĩu ndagĩka 91 kana mwaka wa 91 cũcũ witũ arathire kũrĩa ithuothe tũgathiĩ kana tũtigathiĩ ithuothe na bishop onawe no ũgathiĩ kĩrĩa ngwenda gũkũhoya ndũgathiĩ na ihenya andũ aya matikage wa kũmathika na niĩ ndũgetĩkĩre thiĩ na ihenya nĩgetha matikanage minister gũkwaria mathiko-inĩ koguo twambe tũtũmage ya Jona nĩgetha matũrehere riboti ũrĩa kũu gũgakorwo kũhana tũrehe bata bishop tũhoe mahoya Ngai ti andũ atũme mũndũ ũmwe acoke atwĩre atĩrĩrĩ kũu gũthiagwo rĩ tondũ andũ othe maigaga mathiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu rĩ kaĩ Iburahĩmu atanogaga tondũ wa rĩ kana atũraga gym o ũmwe tu wa kũrehe riboti nĩguo no tũgĩtũraga na wĩtĩkio atĩ rũgendo rũu ithuothe nĩkuo tũrorete na nĩ ndĩraririkana eh, mathiko maya nĩ mambire gũikara hanini nĩ ũndũ wa maũndũ ma maguta rĩrĩa karo ndamũria ĩka tũgathikana rĩ aranjĩra tũramba gũthiĩ kũruga maguta na niĩ ndathire twĩna president na deputy na ngĩthiĩ ngĩkora archbishop presiding mũthuri na wa ng'ombe ngĩmera muongerere hanini tũmaguta he, he mangĩ metereirwo kũrĩa gĩtithia koguo no ndangĩcangĩire ũndũ ũhoro ũcio wa, wa maguta mau rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa kũrĩa bahati kamũgambo kanyu mũtingĩtigwo na thutha njamba ya rũrĩrĩ kĩrĩ kuo ona ha maguta no ndaikirie mũkongerwo manini nĩgetha tũtigakĩage ma, ma gũkiumagaria cũcũ witũ. Ah, njuge itũra rĩrĩ ndikĩrĩ mũgeni ndarĩ gũkũ ũguo mwerũ ngĩhoya kura na hena mũndũ oigaga ndamũhete wĩra harĩa Nyambarĩ na njuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka twaheirwo mũhiano wa andũ arĩa matigirwo na taranda ũngĩ akĩheo ithano agĩthiĩ agĩcionjorithia cigũka ithano ũngĩ akĩheo ithatũ akĩongererwo ingĩ ithatũ ũngĩ akĩheo ĩmwe agĩthika tĩri-inĩ akĩũria mũnene niĩ njugire ĩno yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia harĩa ndamĩtigire no ndeka atĩa Rĩu nĩwakĩona ũrĩa makĩnjĩkire matienjetheire kura aya mahanaga ndikũrĩa mamĩthikire yao na gũtigũkĩũrio tondũ wa rĩrĩ ũngĩgwa gĩkwanyu mũciĩ rĩ na wĩ nyũmba-inĩ yanyu rĩ no ũtĩo nja kweri nĩ mũkuona tarĩ na karuhara handũ na ithe ngai ndathire akĩhingũrĩra mĩrango ĩngĩ aya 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 nyuto aya nĩ ta karũmbo karĩa keragwo manyenjeire iruku nake ngai ũka akĩnyihia buti tondũ ndakomaga kayore eh ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie eh tondũ niĩ ndangũithagia ngai wakwa ndangũithagia nĩ aroraga tondũ kando na sera kuga ĩhĩ nĩ ngũmwakĩra thibitarĩ nĩ ngwĩka atĩa mau nĩ aya maiguaga tondũ aya matikoragwo na macini ya kũrora ngoro no ngai athikagĩrĩria propaganda na agacoka akoya kamacini ga kũrora ngoro cia andũ akona ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna ngoro theru akona ona arĩ kĩnyanjui na arĩ na rũri rwake rwa karati akaruongerera ngima na kĩnyanjui agatuĩka MCA na tũkĩrĩ o rũgendo-inĩ rũu wĩra ũrĩa mwatũheire no tũramũrutĩra. Nĩ tũrageria harĩa tũkũhota. Rais wetu alikuwa hapa juzi na akĩmwambĩrĩria bara ĩno ya Mau Mau, na bara ĩyo nĩ ngwenda kũmũhakikicĩra ndĩ ta minister, no niĩ minister umĩte Kiambu ĩno njuge wĩra ũcio niĩ nĩ ngũtigĩrĩra, tondũ wĩra wa president nĩ wa kwambĩrĩria, wĩra wa gũtiriha president amba kĩondo, ũcio nĩguo wĩra wakwa ndĩ minister wa kuma gũkũ Kiambu ĩno itũ. Na njuge Kinyanjui ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ bara ĩno ĩkĩambĩrĩrio rĩrĩa yokaga gũthimwo yarĩ yambĩrĩrie kũrĩa rũgongo ĩno ya Mau Mau rũcinĩ rũmwe, na nĩ wega John e haha, ngĩhũrĩra John thimũ na ngĩhũrĩra Kagwa Rĩndia ngĩmwĩra tondũ nĩndĩratũma mũndũ wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo injinia Gakũrũ wa kuma kũrĩa Gatũndũ oke athime bara, ũkĩre ũthiĩ ndũkamuonie harĩa bara yambĩrĩirie, ũthiĩ ũmatware nginya kũrĩa gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ. John nĩguo ndekire kana tiguo ndekire? Eh? Na andũ acio makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ gũkũ Maĩ Mahiũ rĩ, gũkũ gũtiarĩ kwa Mau Mau. Ngĩmera nĩkuo mathugumaga. No ũguo nĩguo twahotire kũhĩtũkia atĩ bara ndĩkambie rũgongo, yambie kuma kĩanda. Handũ hau ndiekire wega, eh? Nĩ tondũ kwĩragwo yanagĩria kĩ na ĩnoragia harĩa ĩkĩte atĩa. Na niĩ ona ingĩthiĩ nyone kanyamũ kangĩ gaikarĩte ũru, niĩ ndĩ wa mũbea. Niĩ nĩ ona kũrĩa ta rĩu ũngĩthiĩ gwitũ Gatũndũ, gũtirĩ handũ hatarĩ rami, kana tiguo? Gũtirĩ handũ hatarĩ thitima, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maĩ. Indo icio ciothe citiarĩ citũ. Rĩrĩa ndarĩ mũmbunge kũu, ndarĩaga iria cio citũ cigathira, ngacoka ngathiĩ cia kũndũ kũngĩ ngakora cikarĩte ũru, ngahuria ngatwara gwitũ, ngacoka ngaiga nĩ wĩhia wakwa. Eh? Ũhoro ũcio ngoherwo, eh? Na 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 andũ aitũ magateithĩka. Rĩu no hena bata. No bwana Kinyanjui nĩ wangenia mũno, and I'm very happy nĩ kwĩrutĩra gwaku, na tokorwo ona kando ya kumagaria cũcũ Ngai akũndũmĩte gũkũ nyone ũrĩa Kinyanjui wa Karati arerutĩra, na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ arari kĩrenga, na niĩ tondũ ndihenanagia, kuma mũthĩ mwĩna ma MCA merĩ, eh? Mwĩna Kinyanjui ũyũ na mwĩna njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Eh? Karo ndakwĩra ũrehe Kinyanjui wabici, bara icio ciothe ciragwetwo kũrĩa guothe gũkũingĩrwo, kũrĩa gũkwenda ihenya, Kinyanjui tondũ ahota kũremwo nĩ ihenya, no agathiĩ gateng'era ihenya handũ hake. Ĩtondũ nake Jesu rĩ ahonagia arĩa akora, ĩtiguo ĩ, na tondũ inyuĩ ndakora gũkũ rĩ, itikaba ndĩkĩmũhonie inyuĩ ndakora gũkũ, eh? Koguo ũhoro wa bara ĩno nĩ kwarĩ na injinia Mbũgua, aya maraka contractor ũyũ wa bara ya Mau Mau oke amũkĩrĩrie haha hanini, kana itiguo andũ aitũ? Na tondũ Jona ũyũ ndĩmwĩtaga mũthoni wa tondũ mũtumia wakwa oimĩte haha Kaguĩ, mũrĩe mũkirĩte ĩ, mũtikae kũndehera gĩthĩna mũciĩ, nĩguo ta kũigua neheanire bara kũrĩa gĩtithia njĩre ndũgĩthiĩ ũkahike na kũu ũguo. Koguo wĩra ũcio Kinyanjui nĩ tũkũruta, na niseme pia kwa sababu tuko na hawa waandishi wa habari, fertilizer hiyo imekuja, watu wanaulizana ni mzuri, ni mbaya, ni mzuri.